Mashambiki a timu ya White Cap ya Kinungi, Naivasha, kanini na kanene hwaĩ wa ira nĩ mareyumĩririe nĩguo gũtirĩrĩra timu yao na mamihe mayo ma gũtiriha ngucanio ya ligi ya gĩkĩro kĩa district na ũhotani. No ũhotani ũyũ ndũnoneka thutha wa timu ĩno kuma draw ya kũingĩrania ngoru 1-1 na timu ya 11 Stars ya Naivasha. Plan ũmũthĩ yuma atĩ athaki matako magĩthaka mũno ligi-inĩ nĩo first half ũngĩona game yakwa yacenjia second half automatically no gũkorwo tactic ĩgũhũthĩte first half timu ĩtamũhũthĩte kwa inya meciria makwa makĩnjĩra ndĩ coach hũthĩra anake matathakĩte ligi-inĩ nĩguo ndaugĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ngũmathakithia mũno ũmũthĩ. Ũngĩona majority athaki a Jeba Junior timu ĩrĩa yani first 11 nĩmenyerete yuma bench-inĩ ndambĩrĩria na Entuge Sabu athaki matako magĩkwo ligi-inĩ mũno. Season nĩ ĩkoretwo ĩ njega harĩ ithuĩ ona gũtuĩka nĩ tũratega gũkorwo tũkĩrĩkia namba ĩmwe na no kwa bahati mbaya tũrakorwo tũkĩrĩkia namba 2 thĩinĩ wa season ĩno na tũrakorwo tũkĩambata thĩinĩ wa county ĩrĩa tũramenya nĩ nĩ gũkorwo na challenge na gũtuĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na board itũ, coaches na hamwe na athaki nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Thutha wa timu ya White Cap kwambatĩrio gĩkĩro ligi-inĩ ya FKF, kochi augĩte timu yake ndĩrathiĩ tu o kũnyita itemi kuona ena matanya arenda gũkinyanĩria. Vision yako na yani aim yako nene nĩ tuko tutigakorwo twĩ thĩ wa namba 1 nginya namba 4 tuko tũgĩtarget nĩguo tũgĩkorwo tuko promote either 1 2 3 4 rĩ tuko tũgatagatinwa namba icio tutigakorwo twĩ thĩ mũno na tutigakorwo twĩ igũrũ either tutigwo ligi ĩyo tũtigĩkũrũkia kana tuko tukiambatĩra. Kũbunjwo gwa timu inya iria ciarĩ mwena ũyũ na kũmbwo gwa timu ĩmwe gũkĩrĩka nĩkĩo gĩtũmi gĩa timu ĩno kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩmera gĩkĩ. Thĩinĩ wa mĩbira district nĩ ikoragwo ĩnditũ mũno although nĩyo kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ. Ũguo nĩ tuonire wega tũungane na nĩgetha tũhote kũnyita timu ĩmwe ĩrĩa ĩgũtũtwarithia na mbere. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthaka ligi ĩyo kuma kĩambĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico although nĩ gũkoretwo na challenges nĩ tondũ mũthaki one mwega atarĩ na experience at least nĩ hagĩaga na challenge kanini. Ũguo o ũrĩa tũkoretwo tũgĩthaka noguo tũrathi tũkĩranaga. Ũhoro ũcio wa kũhota kũngania timu ũkongania ũyũ mũgathondeka timu ĩmwe umoja ni nguvu na naona andũ acio nĩ mahota kũhũra mũbira mwega. Koguo niĩ ndacokia ngatho na nao nĩ mona atĩrĩrĩ gũkorwo mena timu ĩmwe no mahote kũ-improve tondũ mũrĩoyaga ũrĩa mwega mũkarehe mũkoya ũcio ũngĩ mũkarehe mũthondekete timu ĩmwe. Ihoya rĩu nĩ rĩikĩirio rũhonge rwa mathako rwa kaunti ya Naikuru na wabici ya mũmbunge ya Naivasha kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mathako harĩ gũtirĩrĩra timu ĩno kĩmbeca o rĩrĩ ĩrĩkĩtie kwambatĩrio ngathĩ. Rĩu timu ĩno nĩ yaima kwĩ MCA rĩu ĩno timu nĩ yatuĩka yake koguo amenye timu ĩno nĩ kwenda mbathi cia gũthiaga timu ĩno nĩ kwenda irio nĩ tũroria korwo nĩ atũteithĩrĩrie nake ahote gũtũteithĩrĩria au atonye ta mũmbunge ngwĩciria nĩ tũgũteithania. Timu ĩno nĩ ĩracokire ĩratugwo na ndume nĩ MCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja ũrĩa nĩwe patron wa timu ĩno nĩ ũndũ wa kwambatĩrio ngathĩ nginyagia ligi-inĩ ya gĩkĩro gĩa kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kinungi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.